Ni njĩtagwo Monica Kagoni. Ngurehagira tafarira yoĩkaine ta Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Metha ya Kagoni. Thĩinĩ wa tafarira ĩno tukurehagira ng'ano cia andũ managerera kana maragerera mathĩna matiganĩte no makirega gũkua ngoro, gũkuonia atĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩnene ti gĩkuũ kĩa mwĩrĩ no nĩ gĩkuũ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko. Ngĩnyitwo kĩa hinya ndarĩ around class 2. Acio mekaga ũguo nĩ andũ moĩkaine mamenyekanĩte nginya kũrĩ aciari. Hĩndĩ ĩyo ngomete kũu ngoragia andũ. Hihi rĩ kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? Arĩa mekomete mwena wa ndĩmũ. Kwĩ mũndũ ũrona magũrũ makwa? O tafarira-inĩ ĩno tugakurehera ng'ano cia andũ arĩa njata ciao icangararũkĩte no tugakuonia mĩambato na mĩikũrũko managerera mangĩgakinya harĩa makinyĩte. Ndahirwo ndawa nyingĩ mũno ona ndi ndanina. Kanyua ndawa nginya igatuĩka ta irio. Na o haha metha-inĩ tugakurehera ng'ano cia andũ iria we wacithikĩrĩria ũkaigua wanyitwo nĩ gwĩthithimũkwo. It's an inspirational show. It's a health show. It's a family show. No nigetha wirorere tafarira ici urabatara kuingira thĩinĩ wa YouTube channel o subscribe Metha ya Kagoni, o like Facebook page itu nĩyo Metha ya Kagoni, Instagram ni Monica Kagoni. Tutigicemania YouTube. Nĩ ngatho mwĩroreri ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tafarira ya Metha ya Kagoni. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni. Ũmũthĩ Metha ya Kagoni tũmĩambĩte thĩinĩ wa kaburi cia Lang'ata gũkũ mwena wa Nairobi. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũcio andũ aingĩ matendete gũkorwo makĩarĩrĩria na tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ. Thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutagwo gũkũ Lang'ata nĩ kũrĩ gũthika, gũthikũria na gũcina mĩĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa tũraranĩria nake ũmũthĩ metha-inĩ etagwo Nderitu wa Maina na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ mawĩra macio akoragwo akĩruta gũkũ kaburi-inĩ cia Lang'ata. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria waigua kwĩna inegene mũno ũmenye tũrĩ thĩinĩ wa kaburi cia Lang'ata na nĩkĩo rĩmwe no tũremwo nĩ gũ-control inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩrauma kũndũ gũtiganĩte. Karibu sana Nderitu, nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Asante sana. Nĩ ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Lang'ata. Nderitu, ndĩgwo kĩaria kĩnyĩrĩ umĩte Nyĩrĩ? Nyumĩte Nyĩrĩ. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mathĩra. Mwena wa Mathĩra. Kũrĩa gĩthomo kĩarĩ bata? Hĩndĩ ĩyo. Ti rĩu. Atĩa gwathire? Hau no haneme kũhamenya thiko no kĩhinda kĩu gĩthomo kĩarĩ bata. Nderitu, ũtũrĩte ũrutĩte wĩra Lang'ata kana he handũ wambĩrĩirie? Hihi tũkĩambĩrĩria we ũkoragwo ũkĩdeal na andũ arĩa marĩkĩtie gũthama thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ gĩthomo gĩa gũtungata mwĩrĩ? One, ithuĩ tũkĩandĩkwo gũtiarĩ atĩ andũ nĩ mathomete, but for today andũ arĩa county ĩrandĩka andũ marĩ na gĩthomo kĩa gũthondeka mĩĩrĩ. Andũ already maumĩte either Chilomo University, koguo mena ujuzi wa gũtengeneza mĩĩrĩ kana wa gũthondeka mĩĩrĩ. But at our time gũtiarĩ andũ moyagwo o arĩa kanjũ yandĩka arĩa marĩ na gĩthomo kĩnini makarehwo ku makarehwo wĩra-inĩ ũcio. Tondũ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ndikuona kanjũ ta yarũthagĩrĩria about gĩthomo mũno. Kĩndũ kĩrĩa yarũthagĩrĩria nĩ wĩra ũrutwo. But for today mawĩra mangĩ by today matingĩrutĩka gũtarĩ na gĩthomo. Na nĩkĩo by today kanjũ andũ acio maroka, andũ acio maraingĩra funeral section no nginyagia makorwo marĩ na gĩthomo. One, academic. Second, kia specifically ama specialized na mĩĩrĩ. Haya Nderitu, nĩgetha we ũtuĩke we ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ thĩinĩ wa Lang'ata? Gũkũ ama na administrator. Nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ macio tauga matatũ: gũthika, gũthikũria na gũcina. Nĩgetha wĩkore gũkũ haha nĩho wambĩrĩirie? Gũkũ tikuo ndambĩrĩirie. Niĩ kwandĩkwo nĩ kanjũ ndandĩkirwo ndĩ karani wa thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaumire kĩndũ gĩtagwo cost sharing, na ngĩruta thibitarĩ cigana ũna. Na rĩrĩa ndarutire thibitarĩ cigana ũna, so wĩra waku warĩ record? Wĩra wakwa wa record. After kũruta mĩaka kadhaa na through kwenda kumenya here and there,
nĩ ndendire kũmenya mocarĩ gũthiaga atĩa. So nĩ ndethire transfer nginya mocarĩ. We mwenyewe ũkĩendera. Niĩ mwenyewe ngĩendera ngĩthiĩ mocarĩ. Ningĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ndendaga gũthiĩ kuona mocarĩ. Niĩ mocarĩ njũĩ andũ arĩa marutaga wĩra kuo nĩ anyui a njohi, anyui a tũbangi, anyui a indo itarĩ njega. Nĩ ndendaga kuona kana no ũrute wĩra ũcio ũrĩ sober ũtaratũmĩra kĩ oro na kĩ. Tondũ ona mbere ya nyandĩkwo nĩ ndatigithĩtio kĩndũ ta njohi, thigara nĩ ndagĩtarĩ. So nĩ ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ no athiĩ arute atatũmagĩra kĩndũ. So nĩ ndethire transfer niĩ mwene na ndagĩka ya mũico ngirandi City Mortuary. Kuma City Mortuary ngĩheo another transfer as an administrator ngĩrehwo Lang'ata. Ũkĩrehwo Lang'ata. Yeah. Haha wĩ City Mortuary rĩ, waheo ũrĩo administration nĩ kana rĩu nĩ ũrĩ nyitanaga na mĩrĩ rĩu nĩ ũrĩ tungataga City Mortuary ndiarutire mũno. Na kũndũ kũrĩa nda specialize na kũrĩa ndarĩ City Mortuary nĩ kũu kũigagwo mĩrĩ, gũthambia mĩrĩ, kũiga mĩrĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndarutire kahinda karĩa kanini ndarĩ City Mortuary. Tondũ City Mortuary ndiaikarire mũno nĩgetha ndehwo Lang'ata. Na nĩ waũrutire wĩ sober. Na ndaũrutire ndĩ sober. Ndwabataraga kũnyua kĩndũ. Ndiabataraga kũnyua kĩndũ. Koguo nĩ myth tũkoragwo nayo atĩ mũndũ ũrutaga wĩra mocarĩ ara. No, ona ti all those things are made what. But the problem is our brought up. Brought up tũkũrĩtio tũkĩonagio kĩimba ti kĩndũ ona ũbatiĩ kũrora. Koguo ndũbatiĩ gũkĩrora ũrĩ sober. Kanũge ũbatiĩ gũkorwo you are mixed up nĩgetha ũhote gwĩka atĩa. Nĩgetha ũhote kũdeal na that body ũbrotetwo ũreretwo ũkĩonagio ti kĩndũ kĩega. But after niĩ gũthiĩ kuo ndarutire wĩra ũcio wothe ndĩ sober. After kũruta ndiarutire kahinda kanene nĩ ũndũ wa itũmi here and there ngĩrehwo Lang'ata. Ũgĩũka Lang'ata. Na rĩu Lang'ata gũkũ mũrutaga wĩra wa gũthika. Gũthikwo no atwĩra gũthikũria na gũcina. Nĩ tũkwaria cia gũcina. No mbere ya tũkinyĩte ha gũcina rĩ. Gũthika nĩ kawaida. Nĩ mũndũ wothe ũthikagwo Lang'ata. Nĩ mũndũ wothe ũthikagwo na gũkũ nĩ mũndũ athikwo hihi kwĩ tũburi permanent kwĩ kana mũndũ athikwo nĩ hagoka athikũrio hathikwo. Kũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Lang'ata rĩ tũrĩ kaburi maita merĩ. Tũrĩ kaburi ũcio ciĩtagwo permanent na iria ingĩ ciĩtagwo temporary. Kaburi ĩrĩa twĩtaga permanent nĩ release ya 99 years. Permanent. Kaburi ĩyo ndĩbatiĩ kũhutio nĩ mũndũ nginya ithuĩ. Unless ene moke mauge nĩ tũkwenda gũthikwo ũngĩ on top ũcio twathikire. Arĩhio reopening. No kaburi ya temporary kĩrĩa gĩtũmaga tũmĩte temporary nĩ tondũ nĩ tũgũthika igũrũ na tũthikĩrĩrie ũngĩ igũrũ. Koguo kaburi cia temporary kĩndũ kĩa mbere itirĩ record. Tona kona irĩ record irima rĩu rĩthikĩtwo andũ ta ana kana atatũ nĩ rĩau. Rĩtirĩ mwene. That's why tũrĩtaga temporary. No irima rĩa permanent kana kũhana gũtirĩ batiĩ kũhutio. Tigene moke mauge twathikire baba haha na tũrenda gũthika mami igũrũ rĩake. Tũmũtũme City Mortuary athiĩ akarehe kĩndũ twĩtaga reopening. Haya na andũ aingĩ nĩ arĩa mathikagwo permanent kana nĩ arĩa mathikagwo temporary. No hote kũmenya arĩa mathikagwo permanent. No arĩa mathikagwo temporary ndũngĩmenya. Tondũ a permanent twĩna record. Tũmathikaga through block. On those block we have the number of graves iria ithikĩtwo or block. No temporary we don't have. Koguo a temporary no makorwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa mathikĩtwo temporary. Gũkĩra arĩa mathikĩtwo permanent. Haya nĩ watwĩra nĩ kũrĩ ningĩ rĩu kũthikũria. Ũguo no ndehe mũndũ athikwo Lang'ata gũgacoka gũtuĩke nĩ agathikũrio nĩkĩ? Ti ithuĩ tũkamũthikũria. Arĩa mamũthikire rĩ no moke na reason iria ciratũma mende gũthikũria. Wa mbere kũrĩ mũndũ ũthikagwo kana kũrĩ mũndũ ũthikaga mũndũ wake nĩ tondũ ndarĩ na kamũgũnda. In the process agathiĩ akagũra kamũgũnda akenda gũthikũria
mwendwa wake uria athikire ku uria athikire Lang'ata tutingimugiria bora no meet no athire the right process ya guthikuria haya kwina mundu ungi uthikuragio ungithikurio ni thirikari maybe mwiri ucio wari na case maybe after guikara muno mochari thirikari ikioda mwiri ucio thikwo after some times mwiri ucio no uthikurio thirikari igiko hari kaundu ikwenda naguo no ethikuria haya kuri mundu ungi uthikuragio kuri handu hangi andu magiaga na maundu ma DNA no moke mathikurie mwiri makienda guthima asatini kana makienda gwika asatini DNA kumenya kana mwana ari wa muthuri ucio very good kumenya kana mwana ari wa muthuri ucio kana ndari wa muthuri ucio bora tu ne marumirire process iria correct iria yagiriire haya Nderitu twitage kuyu twitiketie mundu wakua kana undu uria tuyukitie muno ni onakorwo akwira ku tumugire bururi ucio akwira tumutware mucii tumuhurukie mucii mwanagia na kesi ya hihi mundu wathikire mundu wao guku no akaga thayu akona ta muteire koguo akauga ni nguthi kumuthikuria njuke ndimuthike mucii hari agirirwo ni guthikwo to case that always there na ni tuingi ni kuri andu mathikaga guku Lang'ata na in the real sense oro uguo rauga kwaga thayu ikabidi for a time moke mathikurie mundu ucio bamutware kwa mucii so that is there kana kuringana na muno ithui wa Afrika kana ithui agikuyu we have that twenda guthika haria turona kavuli and mostly aria me mugunda mucii menda guthika o hau hakuwe mucii haria marionaga kavuli ati mundu wao ni akuire na makamuiga hau process ya guthikuria ni process nditu kana ni ndokira uguo ndaigua ni guthikuria mundu no guthikuria guthikuria mundu ti kaundu simple hapana kindu kia mbere agikorwo nduguthie through court uheo court order ni ubatie kwandikira minister wa health marwa umwire kira kiratuma wende guthikuria na thini wa marwa macio makorwo maatachitwo na burial permit mathie kwa minister amone etekanira na itumi ciaku agucokeria marwa you go to city mortuary now the process start again from there tondu tuo gwithikuriria no nginya gio thikuririo ne andu aria mathikuragia ne andu ariene cemetery ne county no nginya gio thikuririo ne county meaning there kuri na charges ugucharge cia uguthikuriria haya tari ni tuge ni family ringi muthurie na atumia eri no umwe ni arenda guthikanga muthuri na ihenya nigetha arumirire succession hini mukora mundu agiuka guthikwo guku ni kuri maundu maria murumagirira kwa certain mwiri uyu nduri na dispute nigetha ndukana turehere issue yako wanathikuria ringi thini wa Lang'ata ithui kuri maundu tutabatie guthie deeper macio ni ma ene mwiri ithui bora wa mbere okone guthika ndi urihite irima wina all document cia guthika na nginyagia muthenya wa guthika hatire court order yukite ni ubatie guthika ona tutibatie kumenya kama mwina dispute kana mutire dispute koguo akoro inywe muamukagira mwiri uria moi maundu mothe ni marikire haya Nderitu ndireyoria atiriri tondu we ni wikarite Lang'ata ihinda iraya na toria ngugite tukiambiriria tuthikanaga micii ni kuona tutinate mundu witu kana ni twamuhe gitio kiria kimwagiriire andu aria mokaga guthikwo guku ri hihi ni andu mari na family ni andu menaigweta kana ni aria hihi na kuu gicagi-ini twiciragia ni arateirwo Lang'ata ni ku arateirwo mana mkuringana na kauchunguzi injekete kadogo ri by today gutihalana na hau kabere na hau kabere ni kurari na ritwa ria gute Lang'ata but for today kuringana na uria maundu mathiete magicenjagia ri andu aria ingi ni aria maroka guthika Lang'ata
wa mbere town ikorokire county kuri kundu kumwe kura developire town gutari mundu ureciragia no kugia town angikorwo ni mwathikite mundu wanyu hau town-ini ri irabidi mumburie mundu ucio mumutware ku cemetery. So andu ni mambiriirie kuoya kaundu ati cemetery is the rightful place ya andu guthikwo. Na in the real sense ona koloni ni njitagwo thirikari nie ndingipasa law in parliament andu othe mathikwo cemetery. Na tariu turakirietire county, kila county iwe na cemetery. Watu wote wawe cemetery. Tondu it is too painful gugituika ati one haria muthikite babanyu kana mami wanyu niho barabara iragerera. Tariu ni kurari na reri. Reri ri ni andu aingi muno marathikuriria andu ao kana demu kana demu marathikuriria andu ao makirehaga cemetery. Koro in the first place mathikite cemetery matingirari na all those hassles. Matingirari na mathina macio mothe marageire. So korwo ni no njurio my own opinion andu othe mabatio guthikwo cemetery. Tutari na atiriri ni gutetwo ate mundu cemetery. Apana. Cemetery no thirikari itahotire gutu kuhingurira andu wega kana guthomithia andu wega atiriri wira wa cemetery ni 1 2 3. Yeah. Haya, ukwamba urugamio hanini tu Nderitu twambe turugame hanini no tugicokereria tugukorwo tukiaririria iguru rigie mutugo uroneka ukiyukio thiini wa nduriri citu wa kumagaria mundu na ni mutugo wa gucina. Nituiguite andu megatu mathurite wona makua magatuika a gucinwo. Nderitu egukora gitutariria makiria iguru rigie gucina. Ndukariganirwo ni gu subscribe hari YouTube channel ya Metha ya Kagoni. Twambe turugamio hanini tu turacokereria. Ni njitagwo Monica Kagoni ngurehagira tafarira yuikaine ta Metha ya Kagoni thiini wa YouTube channel etagwo Metha ya Kagoni. Thiini wa tafarira ino tukurehagira ng'ano cia andu managerera kana maragerera mathina matiganite no makirega gukua ngoro gukuonia ati gikuo kiria kinene ti gikuo kia mwiri no ni gikuo gia kurwo ni mwihoko. Nginyito kia hinya ndari around class 2 acio mekaga uguo ni andu moikaine mamenyekanite nginya kuri aciari hindi ngomete ku ngoragia andu hihi ri kwi mundu urona maguru makwa areme komete mwene wa demu kwi mundu urona maguru makwa o tafarira-ini ino tugakurehera ng'ano cia andu aria njata ciao icangararukite no tugakuonia miambato na meikuruko managerera mangigakinya haria makinyite. Ndahirwo ndawa nyingi muno ona ndi ndanina kanyua ndawa nginya igatuika ta irio. Na o haha metha-ini tugakurehera ng'ano cia andu iria we wacithikiriria ukaigua wanyitwo ni gwithithimukwo. It's an inspirational show, it's a health show, it's a family show. No nigetha wirorere tafarira ici urafatara kuingira thiini wa YouTube channel o subscribe Metha ya Kagoni, o like Facebook page itu nio Metha ya Kagoni, Instagram ni Monica Kagoni. Tutigicamania YouTube. Ni ngatho uthiite na mbere na kwirorera tafarira ya Metha ya Kagoni angikorwo ni hindi uranyitanira na ithwe turi thiini wa kaburi cia Lang'ata. Umuthi turaria ciigie gikuo na mundu akua njira iria aumagaragio nacio na turaraniria na Nderitu wa Maina uria niwe murugamiriri wa kaburi cia Lang'ata. Now tugithie break ni tukugite tugicokereria tugukorwo tukiaririria iguru rigie mutugo uronekana ukiyukio ni andu wona makua makauga kana magikua makauga no mende gukana cinwo. Twanona mutongoria wigatu witagwo Matiba wa ngari wa Mathai ona uria wari murugamiriri munene wa kambuni ya Safaricom Bob Colimo o magikua ni maugite ni makenda gucinwo. Na Nderitu muno nikio Metha yukire haha muthenya wa muthi nigetha to understand uhoro wigie gucina mwiri. Umuthi uyu ndi Monica ni ndatiga ndandika will ndauga nie ndakua ngenda gucinwo uthiaga atia? One agikorwo no andikire will ukenda gucinwo I think nginya family ifati kurumirira that wendi ucio waku niguo family ifati kurumirira. Na the only problem iria iri kuo thiini wa Kenya ni imwe ni tondu problem nao iria nene muno ni mariko ma gucina ri thiini wa Kenya ri meha
na maigana atia uingi niguo ndenda kwaria maigana atia ta riu twoka Nairobi no kuri na facility cia maundu ta macio magucinana andu mauma nginya Mombasa magoka gucinirwo guku meaning there is no other place ungikora riko ria gucina andu makauma Nyeri makauma Naikuru makarehwo Nairobi gucinwo meaning that is one big problem at a very serious problem ni tondu riri aikorwo ni marauma Mombasa makauma Nyeri makauma Naikuru makauma kora kungi guothe it means ni kaundu andu marathie makiadaptaga ni kaundu andu marathie makionaga at least ni kega one migunda gutire second it is easier kweheria mwiri ni kaundu kahuthu tondu wa mbere ungiuka kuri andu aria ingi macinagwo ti andu aingi maikaraga wiki ni athiko 2 thiko 3 like that no ko ni guthikania ona atiriri kwina area kawaida ya ni thiko mugwanja 1 week no nginyagia ithire no twathie gucina ri urakora it is a bit quicker kwina haraka thiko 2 mundu aikarite muno thiko ta 4 so andu ni mara hana ta marenda kaundu ka one by one second after they know andu anena gucinwo andu ni maronire andu aingi mokite makionaga ti undu muru ti undu tari bata tondu andu aya nene ti migunda matari mena migunda minene muno no ni marauga o makwenda gucinwo matikwenda gutinda magithikwo haya kaundu kangi thini wa gucinwo ni kuramake to dispute tungi tuthire thini wa micii tuharo tungi tuthire thini wa micii ati tukumuthika kwao tukumuthika ha tu tuothe ni turathika tondu kuri andu angi mamucina na matirenda uhoro wa muhu hapana kuri andu angi marauga mamucina magathi mamu kuri andu angi ona mbere ya cinitwo ni augite nie mu wakwa ri ugekuona nona koguo na tungi ona hagikorwo hari na andu mara claim about mu wake andu ta 5 hari njira iria ugire mu wake ugeka atia ugateo yeah haya nituke riu gucina mwiri niguo cio wi mochari fulani no urabatara gucinwo guthiaga atia kindu kia mbere mwiri wothe ukienda gucinwo kindu kia mbere ni kwamba kurihirwo kachovi zitu ili city mochari na mwiri wa gucina ni twendaga urihirwo thiku imwe mbere ya gucina na mwiri wa gucina nduri process nene kuma kurihira no kuhingura failo na kau ne kaundu kangikwo within hours na gekagwo within hours kau ne kaundu kanini muno from there mwariha mukaheana the date ya mugacina ni tondu riko ritu ritingicina andu eri at a time ricina mundu umwe per day haya ni mwaheana date ni mwauga tukamucina rucio ni ithuĩ tukurehe mwiri ucio guku thĩinĩ wa muthenya wa kinya ni turi gachapo andu maguka mabe meke either ni magwĩkĩire mahoya another kanitha kana moke mekĩra gachapo-inĩ kau gaitu marĩkia matindĩke mwĩrĩ wao nginya mũrango-inĩ wa gucinĩra kuma hau tuoe mwĩrĩ tuingĩrie riko riko ni literally riko tuingĩrie riko mwĩrĩ ucio no nginyagia uke uri ithanduku na uingĩre riko na ithanduku uguo ndukurutwo kuma ithanduku-inĩ now the handu haria haritu muno ni haha hagwakia mwĩrĩ uyu mwaki mwĩrĩ uyu no nginyagia wakio ni ene reketwa mbere ya tukinyite hau ri urahuthira mwaki wa ngui wa thitimae wa dithroe kana murahuthira mwaki wa muthemba uriku riko ritu ni riko riakirwo na muthungu miaka ya tene muno na riko ritu no ndiretire almost 100% manual riko ritu ti ria thitima riko ritu ti ria gas riko ritu tutumagira dithuru niyo icinaga mundu na dithuru yahurwo ithanduku-inĩ
ene nio magwatagia mwaki. Tariu akorwo ni muthuri uracinwo ringi ciana ciake kana mutumia wake kana mundu wa family uria mundu wa family uria maguthura no kugwatia unless ni undu wa, let me call it emotional, no urituhe piu andu acio othe maremwo ni kugwatia mwaki ndagigicoka atari mucini. Hau niho tumateithagiriria, hau tumateithagiriria kungituika andu acio othe ni maremwo ni kugwatia ni tumateithagiriria tukagwatia. Although ithuĩ tutibatie kugwatia mwĩrĩ ũcio ũbatie kugwatio ni ene, ithuĩ kindu kĩrĩa tubatie kumanage no mwaki. Haya, kuma hau ni agwatio. Haya, kuma kugwatio ni ũguo rĩu no maguta ma gũsprayo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũcio ũthiĩ na mbere wekagĩrwo maguta nginya mwĩrĩ ũcio ũrĩhĩa, na mwĩrĩ ũcio nĩ ũbatie gũikara mathaa 6 to 8 hours. 6 to 8 hours. 6 to 8 hours. Family mari o haha metereire thĩinĩ wa gũcina mwĩrĩ nĩ kaũndũ gakorwo karĩ interesting mũno tondũ mwĩrĩ ũcio no ũikare mathaa maingĩ mũno. So ene mabatie moka magwatia from there they can go makagira move the following day city mortuary. Matikugera guku Lang'ata, makugera city mortuary. Makugera city mortuary. Turio hau hagweterera ri we ni ui mitugo itu hihi ta muthungu kana mundu muiru kungituika ni mundu muiru urathikwo ri andu ni mehagira kungituika ni mundu muiru uracinwo ri ni undu wa curiosity ri andu ni maikaraga muno makienda kuona niki giguthie na mbere. Mundu ucio aheaga tuigua ni aturikaga ni aguturika all those maundu macio mothe meragwo whether ni mama kana ti mama ni mendaga gwitikia na mwĩrĩ ũcio ũngĩkorwo woka kĩroko maybe ũrĩhĩa hwaĩ-inĩ. So andũ acio after gũikara rĩ na merwo mũu no nginyagia the following day no maikara mũndũ harĩa atuĩkĩra satisfied no gũthia thiaga. Haya, wauga ni 6 to 8 hours. Niki kingĩtũma mwĩrĩ woe mathaa maingĩ ũguo? Okay, harĩ na itũmi ciganona. Kĩndũ kĩa mbere, the age of the body. Kĩndũ kĩa mbere reke ndĩwĩte ũkũrũ wa mũndũ ũcio. Wa kerĩ, ũnene wa mũndũ ũcio. Ũnene ndĩrenda kũmean utungu wa mũndũ ũcio. Wa gatatũ ndĩrenda kũmean ndingĩenda kuga mũthondekere wa mwĩrĩ ũcio ũrĩa ũrathondeketwo ũrĩ mocarĩ. Maũndũ maya matatũ nĩ maditamainaga mwĩrĩ ũcio kũhĩa. Tarĩu rĩrĩa wauga rĩrĩa wauga ũkũrũ rĩrĩa wauga ũkũrũ wa mwĩrĩ ũcio rĩ wenda kũmaanisha atĩa? Ũkũrũ wa mwĩrĩ ũcio ndĩrenda kũmina atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ arĩ mũkũrũ rĩ noguo arĩ dry. Na ũrĩa arĩ dry ona tũngĩmũikia mwaki-inĩ rĩ noguo akũhĩanga narua tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ta rũkũrũmbũ. Haya, tũngĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ndĩrauga mũndũ mũnene rĩ mũndũ ũcio nĩ mũtungu na mũndũ ũcio ena nginya maguta make. Beyond ndithũrũ kũmũhĩhia rĩ kũrĩ mwaki no ũraingĩra mwĩrĩ-inĩ ũcio wake through maguta make, kwoguo no arehĩhia we mwene. Haya, kwĩna kĩndũ kĩngĩ ndagweta ũhoro wa mwĩrĩ ũcio gũthondekwo kuma mocarĩ ĩrĩa ararĩ. Ahota gũkorwo nĩ arekĩrĩtwo nĩ arathondeketwo na njĩra nene mũno, mwĩrĩ ũcio wĩna heho mũno, ũgatuĩka mwĩrĩ ũcio nĩ waingĩra mwaki rĩ still wĩna kahinda ũgũtake. Haya, Nderitu, ndĩna kĩũria ndĩreyũria nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũyũ mũndũ mũirũ na curiosity yake ũtuire itua rĩa gweterera one kana mwĩrĩ nĩ ũtũrĩkaga kana ndũtũrĩkaga rĩ mwĩrĩ nĩ ũnungaga? Mwĩrĩ nĩ ũnungaga no thĩinĩ wa riko ritũ no wage kũigua tondũ ũrĩa mũthũngũ akĩte rĩ akĩte atĩ kũhuhĩrĩria kũrĩa mwaki ũcio ũhuhagĩrĩrio nĩ macini ĩrĩa ĩhuhagĩrĩria rĩ ndogo ĩyo yothe rĩ kana rĩera rĩrĩa rĩ kũu thĩinĩ rĩthiaga na thĩ rĩgacoka rĩkaumĩra chimney-inĩ, kwoguo mũrukĩ ũcio no wage kuma hau ũrĩ
no aekuigua we no muruke wekuo no muruke uthianirie na rĩera rĩrĩa rĩthire na ndogo ciaiya kumĩra igũrũ gwa cimunĩ-inĩ koguo nĩgetha ũke kũrĩ andũ rĩ it is too hard koguo na no ũikare hau nawe kũigua mũruki wa nyama icio irahĩa kana wa mwĩrĩ ũcio ũrahĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ ona kuhana atĩa kana mwaki ũhana atĩa rĩ ahĩa mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ magũrũ moko mwena ũrĩa ũngĩ wothe kũrĩka gĩtigaraga nĩ gĩthũri na gĩthũri rĩ o gĩkĩhĩaga rĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩtigara ndagĩka ya mũico mahũri rĩ is a sponge like koguo mahũri matirĩhĩa ta kamũtĩ kana karatathi mahũri marĩhĩa o mathite makĩnyitanaga makĩnyihaga koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩrigia piũ rĩ nĩ mahũri macio o ũrĩa mathite makĩnyitanaga makĩhĩaga gagĩtuĩka ta kamũvira tondũ nĩ kĩndũ kĩana sponge macio nĩmo marigagia no nĩ marĩhĩa koguo rĩu mũrĩ ta arĩa maracina no nginya mũgaikaraga mũkĩroraga mwĩrĩ ũyũ ũrĩa ũrahĩa no nginyagia tũikare tũkĩroraga ona nginya ona kũgarũra nĩ tũkũgarũra nĩgetha almost ũhĩe na the same rate nĩgetha ũhĩe na ihenya maũndũ maya Nderitu mati kũgiaga kĩongo tũrĩ andũ aingĩ marutaga wĩra gũkũ na no kwa arĩa angĩ nĩ magiagwo no niĩ ngoragwo ndĩ kawaida na out of the 3 jobs gũthikũria na gũcina the job I like nĩ gũcina nĩkuo wendete gũcina nĩkuo nyendete mũno tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe madam ona ũgĩthekaga why I like that like gũcina rĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ndĩyũragia exactly mwĩrĩ wa mũndũ is what mwĩrĩ wa mũndũ rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga wena kawaida naringa sana no ndoka mwaki-inĩ ngakora atĩrĩrĩ ũyũ ũrahĩa ta ngũre yĩaga ũrahĩa ũgathira kawaida koguo rĩ ndarũthĩrĩria mũno rĩ mũndũ nĩ abatiĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ niĩ na indo iria ingĩ rĩ ndirĩ tofauti aca tuoka mwaki-inĩ uyarikwo tuhĩaga ũndũ ũmwe hatirĩ handũ hahĩaga ũyũ nĩ mũndũ kana ici nĩ nyama cia ngũkũ hapana we are the same wow haya Nderitu reke twambe tũrũgame o hanini tu mũthĩ tũraranĩria na Nderitu wa Maina nĩ waigua akiuga harĩ wĩra ũrĩa endete mũno thĩinĩ wa mawĩra ma gũthikũria na gũcina nĩkuo endete mũno tugicokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ a Nderitu nĩ maheagwo motaro ma psychological nĩgetha gũthiĩ na mbere gũtungata arĩa marĩkĩtie gũthama thĩ ĩno ndũgathiĩ haraya